Naweza tukaa huku tu tukifanya tu mambo here and there. Kwa sababu mimi sijakaa hapo. Sijakaa hapo. Hata mkisikia mama yenu akiwaambia mimi niko na pesa, ai mimi sina. Sina pesa. Lakini tunaweza kula kanyama kanusu kilo. Tuwacha tupigia nani pale. Hata tunaweza tuletea kasoma tu tukule kasoma halafu. Hiyo tushukuru Mungu. Ni hale huraga thimo. Leo kwa kihura thimo. Hale hamugenda. Kwa kimwira riu githondeke ki. Gasoma. Gakiro kamwe tobaru wega. Unegere mundu anduthie ketia. Arehe. Leo ngĩona ngĩcoka umeri. Yona ngĩcoka ume. Ndoka ni agithira ni ukwiro. Ukumera atiriri ona ukumera atiriri ona ndegwa ona ndue ni ukuyoithia thimo hau. Todo nikiaka. Oborithie. Ndukireka tucamanie kuo. Kamera. Mundu hau anyitwo riu nake tukoragwo nake na ni anyitwo reketa na riu ndari na mundu ungi angituma ena mbia no ndari mundu ungi angituma thia murutire mutumia agicoka gukuhurira ri araigua atiri aigua mundu na wanyanera muiretu mwega muhoreri karigwa atiriri ai borithi ciambirie kuino akarigwo orutithio na mbia ko safi ni mitambo-ini ya KamemeFM mwingine getoma Simon nina nigeto kata tukihomoka nafanya zile mambo ambazo zilimleta hapa. He isn't doing anything that is not supposed to be doing. Yes. Yeah. On Friday. Of course, kwa the kidikide. Ndero go ithia mundu wetagwo ri. Jeroge Kirihinya. Akiamba kura Gatunyu senior. Yes. Mundu gwitwo wa gitonga wa machinari. Akene njirite ngugeici. Ndageizika. Ni. Na riu wakimenya thiguku teno na andu makoo mefani kuri andu ona tariu kwi mundu ngituika ate ni aradai. Yes. Thiguku teno ireheanirwo ira utuku. No kaigua mundu aiko riu rucio ratutwara ku. Manenda gutiritwo. Nela seti wasaidi na udo waso ya regini. Atuko. Yes. No kaigua mundu elito gitinda guku riu oguo. Yes. Na ciana ni hingite thukuru. Na we hakiri ciaku iro ari wega ni urukuroka ari urokaga thaa igiri ni ukuroka. Exactly. Yes. Yes, ona andu ingi by the thiguku na makorire uguo ki makusudi ki gavra. Yes. Ndiru kuona. Ona andu uri okoraga ati ni eve ya muthenya wa thiguku ati na guku kuria nyumba ici social places. Kora kirete ki. Insulted bitondo thaa iria nyamo icio iraumire ciaku gati umuthi ni thiguku. Iraniriirwo tu haha. Irongire kiria mukoiko isirumanite thutha na andu aingi ni mundu ni arakoretwo akinya area ya muci kimurutio ina ndi ugikinyire ni ukiuma twe mathaire tamani guo ndirakwira riu ri kuringana na uria ndona gwatuika ri rucio ni atuika thiguku. Yes. Ni ukuona riu mathaa macio ni mundu ndangiuma ningi ati ume nyumba ningi ati uthie. Exactly. Tondu nduraroka wira na ni kuri andu mageragira ATM. Yes. Nigetha mundu athie akarugame handu ni kwa andu mugwa murongo ati ni ndio akaga na thimu. Ndirihaga na thimu. Ndiwakaga na thimu. Yes. Kogo no nginyagereki ATM. Riu thaa igiriri na nigikinyire na nduma na mubango ucio ri. Ithi rukira no kuga mundu ekuria riu umuthi rucini mokira. Umuthi bangite ateitha wa ndani. Ni undu wake. Akiwakiria ndu wake na ni thiguku na nwako na ithu tuguku nginya na cia. Thiguku iri kuna ni muthenya wa deputy president ni ndu wa soya ringini. Riu yagiukira hari ru ithuĩ na ithuĩ horo wa ciana. Thiguku ni tutathiaga wira na Sunday ko thiguku ni tha tukuiguagira. Ni thiguku. On in fact marandikire maraiga ni holiday. Ona gia kora muthenya wa ndani ka holiday kari kuga ta kwaria ni githungu. Ni holiday no riu ri. Gutire na mbia. Wibange ta arume ari angi. Ni ndiramenya ona nyina Monica ne kuhurire kujira ni mathi rucio ni magathie ke magathie swi maratwara ciana swimming mena itha wa Monica maratwara ciana swimming kaithie twahiteirie u kai guko gwatuikire Haiti twahiteirie guko ni Haiti guku age mudurume wacoka na thiini wathi ukaruta nguire uma nacio ugekira t-shirt na kinyatha na maopeni ukaumagara wathie ku othio ricoka kumari kuona unduma wathie ku
Akakwere na nakakwere andu nimakome taru tha kaundu riu ta kautu ni kaiganite tokenie thire na ndakwire yes ni ndo ati ni tokwirire tondu ni uthire ri tokeni yes yarira ya ginya cia hora ya tira ya ikasima yes haezi kwambia ukairuka koria kumutaigire na nuthu kamutai na thitima guku ukoragia kai thitima guku ciurire makwira ni ciurire kamoria tiri na guku kwa ni ibadira kana kwina thitima tiekuo na ithi thitima ithio tutirorete ithio tugire tuikarire nduma-ini tondu riu ithuĩ ri twatiganĩirio tuikaragio ũguo ithuĩ twatigĩirwo Ngai ona nĩwe tũgweteria tũkĩrorekana ithuĩ no twaiga nĩ thitima ciũrire tũtinamenya na rĩu nĩ mũrugire nĩ twaruga na mũcumaa bata irio ikĩhĩa ona ikorwo nĩ mũtinaki wa thitima nĩ tokeni ĩthirire nĩ hĩu nĩ ũkũrĩa rũkĩreke nyambe ngũre tokeni ĩkĩgũre na rĩu rĩ yoragia na ithe ndĩrĩraga tokeni ĩyo ndĩ gũkũ ngĩigua ĩkĩrĩra nginya mũndũ angĩkoma nĩyo kaĩ ũmũthĩ ndũnaigua ĩrĩrire yacoka yakira ithuĩ twecira nĩ thitima ciora tondu kandu thitima nĩ ciũraga tokeni ĩkĩrĩra tondu nĩregire kũmatwara kũndũ no mũthenya othe thigũkũ andũ na matwara swimming nokona ciana itirenda gũkwarĩria ũkamoragia we Dani nĩkĩ uko poa niko poa mumekula tumekula na kwa nini sasa kwa nini unanijibu hivyo kwani hujashiba Dani I've been excited against aguria rĩngĩ agũra gĩthũri gĩtiwakaga aca ti ũkari ũguo atĩ ũgekĩra atĩ maũpeni atĩ na kĩnyatho ũgathiĩ atĩ ũkaumagara akakwĩre ciana ikaigua ũkiugithio mbũ hau nĩ mĩkora na itikauma tondũ magũthiĩ manditachĩte kuma kũrĩ we kahora nĩ ũkamaikaria thĩ ũkamera rĩu rĩ nĩ mũthĩ nĩ manĩ thigũkũ mũthĩ leo ilikuwa siku poa sana by the way lakini mimi venye nimekaa dihana wega ciana ciakwa mimi hata nilikuwa nafikiria pengine naweza tukaa huku tu tukifanya tumambo here and there kwa sababu mimi sijakaa poa hata mkisikia mama yenu akiwaambia mimi niko na pesa mimi sina sina pesa lakini tunaweza kula kanyama kanusu kilo tuwacha tupigia nani pale hata tunaweza tuletea kasoma tu tukule kasoma halafu hiyo tushukuru Mungu ni haria huraga thimu riu kwa kihura thimu haria mugenda wakimwira riu githondeke ki gasoma gakiro kamwe tobaru wega unegere mundu anduthie ketia arehe riu no ngicoka ume ri yo no ngicoka ume tokenia githira ni ukwirwo ukumera atiriri no kumera atiriri ona ndegwa ona ndui ni ukuyoithia thimu hau tondu nĩ kĩaka borithi ndũkĩreke tũcemanie kuo mũndũ hau anyitwo rĩu tũkoragwo nake na nĩ anyitwo reke na rĩu ndarĩ na mũndũ ũngĩ angĩtũma ena mbia no ndarĩ mũndũ ũngĩ angĩtũma thia mũrutĩre mũtumia agĩcoka gũkũhũrĩra rĩ araigua atĩrĩ aigua mũndũ na wanyanera mũirĩtu mwega mũhoreri karigwo atĩrĩrĩ borithi ciambirie kũinwo akarigwo ũrutire ona mbia kũ wathondeka maũndũ akĩmũra wamũruta mũndũ ũrĩa wamũruta borithi rĩ nĩ okire acoka agĩũka akĩwĩra rĩu mũkĩmũtigire tondũ borithi nĩ marĩire ciao auga atĩrĩ ona ndũngĩinũka ũguo no gũikaririe thĩ wathani ona tũranyua igĩrĩ tuonire mũthuri ũyũ my friend nĩ kuga iga atĩrĩrĩ ndĩndamũkenia
na ngĩgangenie o kidogo tu tondũ ndangĩhota kũngenia bũrĩ ũrĩa ũngenagia aigangenie kidogo nĩgetha njoke nĩgetha nĩ ndĩroka in fact reke njuge atĩrĩrĩ maũndũ mothe kũu mũciĩ me sawa itherũtie nao twĩhorereirio haha tũikarĩirio haha ithuĩ mũtarĩ na ũru ona ni tagĩkoragwo naguo rĩu koguo reke tuge atĩrĩrĩ no twĩrĩ tu reke ngarie twĩrĩ then nĩ ndĩroka ithuĩ reke tũgĩthiĩ toro ndamũhoere wagĩthondeka things andũ ngĩgũthĩrwo hau nje ciana ciugire no rĩu ithũri nĩcio itũma uiguage makĩhana ũhoro makaiga atĩrĩ ati sisi tulikuwa tumelala na tukasikia duru lakini hiyo duru venye ilipigwa ni mtu kama alipiga duru kama ile ya mchezo kwa hivyo hata tukufikiria ati ni yeye alikuwa pengine anapiga duru lakini unajua tena sisi hata hatuwezi fikiria baba yetu anaweza piga duru yeye anakuaga na ujasiri mingi tondu yoke mari yo maragiria na githuri wira waku ni we acha kuja hapa enda huko atukefikiria ndiye alikuwa anauawa lakini alipiga mara moja tu akiingilia kukuruke a religious person, but I'm a spiritual man. Yes. Yeah. It is good. Yes. To be a spiritual person. More than being a religious person. Yes. A religious ni magogona. Spirituality now is your direct connection with the Lord. With the Lord. I'm telling you. Matini Bogwa. Kuria. I think Thanksgiving is the end of November. Na election ni Tuesday next week. Jana mlisema mtakula pizza leo. Kata alishiba. I'm listening from Missouri, USA. Leo ndatochili kaneje yogekealia. No tarari guku. Tarari guku. Oje ino ago korwa kehea no horo kige. What transpired? What happened today? Yeah. Nekodiri atia. Kana muthoni. Magitwire what really happened. But they're asking about your stomach. Yes. Oh. Yeah, he's asking about your stomach. He's asking whether I can confidently confirm. Yes. I took pizza. Yes. But that is not food. Of course. For a man. I can but, that is not food for a man. Yeah, what about the girl? No, the girl is so happy. You can hear her. She is laughing everywhere. She's full. She's very full. Yes. I can say if you are a man, yes, that thing to eat, you are supposed to talk. If you eat that thing, you need some reconnection with the people who went ahead of you. The ancestors. The ancestors, yes. Yeah. Yes, if you eat that thing. And do what? You ask them what is the problem. You take that you still now you want to you eat that thing. No, as a man, you don't eat that thing. That's what is called snacking. No, that is not a snack for a man. What is that? Kwani mwanaume anastahili kusnaki nini? Mwanaume hafai kusnaki hiyo kitu. Anastahili kusnaki nini? That is it's neither food, it's neither a snack for a man. What a man is supposed to snack what? You snack the things like these sausages. Samosa ndio sinakigia burume na kaguku kakarigarigo kaguku kakarigarigo kana kani kakarigarigo ukaruma na toothpick ti pizza riu na ndio rarera njinde ni waku nayo ri ugucoka mweheria hau atia riu orakane kuringana na ndaigua muthi ndamiria ni kuikara ngimwiraga murio nyamu ino ti nyamu ya kurio ni arume ino ni nyamu ingite hinya wa undurume murio ukamwira ya kumwira kinaga upaga
utikira ndire kindu rongerera na keke kuongerera muno ni weight etona ndukimenya wega nyamu ici korwo irugitwo na andu na ndu mongagirira ku thiini but Martin Bogua no akigwa he ate I ate it and the thing is in my stomach. The guy is complaining after eating. So, I wish I came with my ribs, goat ribs. We can't take him serious because the guy never came with anything, but he ate and he's still complaining. Next Friday we doing now the goat rib, and then we compare. Exactly. Yes. Yeah. And there's some mugari and there's some greens. Yeah, of course. Traditional greens. Yeah, you know, the person who will talk, we shall be here, and Modoni will be here. Yes. Because Modoni is the guinea pig. Yes. What is that? Guinea pig in Guru Kikuyu. Never you can compare. Yeah, compare feeling your mother ya pizza. Na baru yes nyamu yo yukire na cotton igitari na gutire kindu kingi yukire na cotton ni ba eta cotton kana cotton ni yo ege cotton gitire chips neguo gitire nyeni gitire ke no ge cotton gacoka nyamu no no ko ni mbio gutekaga i mutego-ini oro te utino githie muno kone be ogutekaga ri iyo imutego-ini no rero withambe uri cabaci cabaci njikire tunyama tunini iguru na mwena umwe komio pio ni koma pio kugeke tunyama tutatu ni ndiroka na mbaru uratarwo ku muico nyone ni yathera there. Yes. So you can't compare that thing. No, the guinea pig is here. What are you talking about? Let her, she will talk. I know with her also she is not comfortable with compared to now to the ribs. Unaona thagera ogera pizza kana baru na gakima na tunyani twa rema urathi ukigwaga igeri mundu no akairo megatewe tari meibia ikiritwo ino na ria miona nita rapia kuruta kumiria ucoka ambio kumwe ndeto cia baru na guka ya tuiria thicaga na ngima na nyeni cia materere na mathoroko situkanetio tareke kwire koje ye gukite na pizza ona uke na baru ri jaino ora ino kana mutho gaguhuthirio horo exotic indo icio riu cietagwo exotic na riu nicio muthoni arabatara ti uthinda hau ati ukimwiraini ati na mbaru hau ati kuria ni kuhuna ni ta kumwita no kamwira ni mugathinja there is nothing to shake her ati kera kaburi hau ni tugathinja what is that na ngimwira ati ukarukarie nguku riu ukimwitwara KFC ri yes na mundu ngi amwitire mburi arathi KFC tondu onani no kuingithie tondu ari ti muikaru muno kuma oka Nairobi sura ya nyina muno ni ukoraga thea yes wakora mwana ucio wa muroro kona matu ni nyina indiuru ni nyina we ni horageria kwiringiriria maitho maitho ni horageria kwiriringiriria ati maitho maku na make maitho ngeharani ati Gadora iba ikora maitho manene nene ekaigua mundurume ni athiaga na akariganirwo ni icio ngira kaigwa na ihana nyina ri tutingimenya wega ukoraga kamundu kana thiini thamiri koraga thamiri wakua macungo ugatwara kwa pelekea watoto wengine na wao unasema wacha wafurahi you start teaching them to call you dad arume ti muzetho yani murela ciana ciake gwake ciana igiri kana ithatu na ni akira acoka auma kuu gwake ambĩrĩria gũthiaga kũndũ kũngĩ atiganĩrie ciake ndendaga kũmenya iria gakĩka no na ithomaga atĩa atigĩra nyina athiĩ kũndũ kũngĩ akora kwĩna ciana ithatũ atoĩ nginya maithe wega nĩ kũrweragwo ici these are from my past relationships exactly kana kũndũ mũndũ ũrĩa wahikĩtie
na waku agambĩrĩria gũthiaga kũu na ciana icio ikero imwĩtage ndadi tondũ nacara rĩrĩ na wewe animal rĩ ũtakĩguo ũkũrera naturally man is the only animal raga but you give the no you see that even for a lion ndiye kana ĩroragira nyamũ icio cia natijio wone mũrũthi wa njamba nduhitaga nwanyita yes na mĩrũthi yanga yarĩkia kũhĩta rĩ ona hakorwo hena ciana rĩ nyamũ ya gwathĩ rĩ yes mũrũthi wa njamba ũke rĩ icio ingĩ mũrũthi wa njamba ũrĩa wĩke atĩa ũhũne nĩgetha mũtumia na ciana meke atĩa macoke marĩe. That's the way it's supposed to be naturally but you see now mũndũrũme nake nĩahotirwo because of enticement and tũmaũndũ here and there tũtũmaga yes koguo nikĩona mũndũrũme tondũ ena kaũndũ kau ge thĩinĩ wake kaũnyamũ kau akoragwo ahingĩrĩirie rĩ kangiumana rĩ yes netigaga na ũhoro ũcio akamatiga hau akagwo na nyina onake no mũndũ tarĩu cia tũthuri tũigana tũrĩire Mombatha kaura tũthendi tũigana ona kwambĩria kana getagwo kainagĩrwo getagwo Hussein ũrĩa gwatuĩkaga atĩ onekaga ekĩrĩte mũthũkũ kũrĩa Mombatha ciana ciake ciuragie baba thire ku simple yes watu wamepotea bwana watu wametoroka town hizi by the way wona andu makao mori ona hindi muini ura wetagwo bose waithaka akiri rwimbo ine jaka igore orire guku Nairobi nginya ngiriro ni mutumia na ciana yes andu mani moraga tondu ungituika tirigadi ati gakiria kau kaunyamu kau kaumire gacomoke thiini wagu onawe yes nĩkũmatiga hau ũguo maiguage kana manyonaga kũu ngĩthiĩ tu ngathiĩ ngacorora kũu ngacoka ngaumagara ona maticokaga that's the other thing they don't ndonekaga kũu na kwĩ mũndũ manyitana na ndiũĩ by the way tondũ ndimenya arũme acio memenyaka mũno ndũĩ mũri acemanagia na mũri arũme acio me bahati mũno ũcemanagia tu na mũhiki ena ciana 2 kana ciana 3 agakuonia ũrĩa kuma gwaku no kauma na agakwĩra ndũgakue kĩndũ moka mũkambĩrĩria mũtũrĩre ũngĩ ndũgakue agakũgũrĩra nginya nguo ingĩ andũ acio me bahati no ĩtestiria manĩ me bahati takĩ na tondũ rĩu ũrĩa akorwo hihi no ũregũragĩra ũrĩa testi yaku ya kũgũra na yake ndĩhanaine rĩ ũkona nawe angana nĩ maka nĩ ndahana wega gĩtukanĩrio nguo ta karangũ rĩ nĩgĩkũgiria ume wega kuma ũkamacithagia igoti na cati ndũĩ gũtirĩ ũndũ ũkoragwo wĩ mũritũ ta kũmacithia igoti na jeans na karangũ nĩ amacithagia na kĩratũ nginya gĩa kĩrĩa gĩtagwo kĩa ngothi ka gĩtagwo gĩake kĩa retha nĩona macithia indo yokuma ũkwaga gũthiĩ nĩ yokuma wamenyerete gwĩkĩra t-shirt aca kwambĩria gwĩkĩra nginya igoti blazer kwanja ũgekĩra jeans na kĩratũ kĩa ngothi na igoti na shati who does that no koume wĩ smart takĩ kwanja andũ nginya rĩu nĩ ũrĩ kanyamũ karĩa kaumaga hahe ka igoti gacomokera hau gacoka kanyita thimũ 2 na kũrĩa ũratũraga hau ũguo nĩ ũkũreka mehũrĩre thimũ icio marahũra atĩ ũiguaga atĩ gũtirĩ hatirĩ ũrĩa njiguaga nĩ ciana cirahũra onao ndiroya ciao ndirarĩria raicirĩ ndirĩ na kĩndũ kĩngĩthũkia ũrĩa ndĩraigua ndienda mũchanganyiko ndirenda kĩndũ kĩngĩthũkia mũtikandukanie mũndũ nĩ agũtiga ciana ciake na ti ũmwe mekĩte ũguo nĩ mekuo tũkĩmoĩ marerete magatiga ciana ciao magatiga na atumia acio mageka atĩa magathiĩ na mũndũ akariganĩrwo na akariganĩrwo ũkaiguaga nĩ athamĩire kũu ka atigire bamĩrĩ yake nĩ orire gwake na agĩthiĩ na ũgacoka ũkaiguaga kuona nĩ ambirie gũthiĩ kanitha ũkarigagwo athiaga kanitha gwake oke nĩrathiaga kanitha ũkaigua kũu nĩ athiaga kanitha maũndũ marĩa sawa basi ũmũthĩ no mũthenya mwega
ndumendo kwigea kiwendo na ki na muiretu ungi na tucoke tutuike ati ni twagea mwana na muiretu ucio muiretu ucio andu ari igoti-ini gutire hingo igoti rigatua ati ndige nyina wa mburu njuke hikie u muiki uyu ungi utire ona kungithia atia there is no way igoti riguciria mwana egwika atia akorerwo ariteithagio no gutire igoti rikauga atiriri ati riu kirio gwika ri tigana na riu mutumia ucio riu tigana nake tigana mutumia ucio riu wathi uhikie muhiki uri oe muhiki uri oke muhikie riu thi oe muhiki ucio makwariria muno horo wa mwana ni horo wa mwana ni arabatara mwana ndarari na mahitia yes mwana no nginya arerwo exactly na hatutie na thina wa mwana ni wao thank you yes riu mwana ari ni Kenya na no nginya akore athie na mbere no nginya akore eure nginya anyuage kore iria anyua rucini ni managi na let me tell you yes riweri waro that's where we are yes na either kana ni ugutuke kana wike atia na he undu njiraga andu na mona atari itheru mona atari itheru ndimeraga ngamera makona atari itheru ona aria tuikaraga nao thi ndimeraga ona teru no ndiramaragiria na ndimeraga atiriri warikia kuhura kura ri warikia guikia kura yes na ni waikia kura wacagura president wacagura ugicagura ko ni governor wacagura MP waku woman rep na senator wacagura senator na MCA kura ithathatu itheti cio mundu aheanaga yes riu waguo uikare thi wirorere muthako uthondekwo waga kuhona ri uge waku waga kuhona thutha miaka ingi 5 ucoke ki thibitari no miaka 5 etathirite no gukire undu kingi kiho tondu no mukinyitanire muri aingi mwicira mugwika no riu ta imagine ati riu ati ni nie na mami ni nyuo ati muikarite athiri mukinegena ati ni ithuĩ tũranegena tũteithie kĩrĩu ithuĩ ugakirwo irio ukarega kuria ndiraigua kuria waigua ngoro yaku ĩinamĩte nĩ haku igoti gũtirĩ hingo rĩgatua mũtumia ũrĩa mutumia wake rĩa ikio odire aza there is no way ona wakiri agetinda gwakiga uria mutumia wake ria kuroraga wega ndagwetagwo itue-ini I'm telling you koguo mundu akiri akimenyaga hario mutumia wa mbere ano gachungwa ringi ne kaundu gokaga na tucungwa tucoka tugate guku uguo along the way tondu igua mundu akiuga atiri tukoretwo na mundu miaka 20 ndire ndamweteria ni auge muthenya no mwari ararira na igakane ari ararira miaka 20 nie ndinde muwi wega nake muthuri ari maundu maingi muno thomete kuma kuri we wanyita muthuri ari haria kuga we uga tu no haria itangenda kwa no ndio gachungwa niko keoni na gutiri ndokoragwo wi muru by the way ta scenario yo yes scenario ndire yoka wega tariu urote nyina angari na tikomute uropa na ucoke ure gwake tondu kimutete yes ni womba na wacoka ora gwake riu ndi ugacoka wigue ciro ucio ugicirwo riu njikarite hau nyina angari aria ucoke ukaiga ati niona ndimenyaga nikikia ni ngoma iriku yo yanyitire mundu ucio no akorwo ni miti ajikiriire no riu ni turatiganire tũrathiganire nĩ nyina ngarĩte mũĩ makĩria ma mĩaka 20 na ndiona kĩrĩa kĩngĩtũma ndĩcirie atĩ no nyume gwake rĩu nĩ ndĩraigua ngoro yakwa na reke njuge atĩrĩrĩ nĩ koretwo na maũndũ maingĩ mũno matakoretwo magĩthiĩ wega no rĩu nĩ ndona mũndũ ũngĩnjokia na mũciĩ na niĩ ngaigua andũ acio nĩ makĩhagane macokanwo kanyitana na akarĩra mũno akarira ndo akwende ndigwathikagira okorwo andu ndakwĩtĩirie njoge nanie tigacokera reke twĩtĩkĩre kwaranĩria handũ ha mũndũ gũthiĩ ũguo na marakara eto kimau Kenya rĩ arĩ bũrũri wĩ kĩganda-inĩ oguo rĩ ndũkorio mũno it is a country in making isirithwe sana otherwise mũthenya ũkiuma mwega na
Twikiuge ucio nä agä tuä kire kä u atuä kire ona he må ndå ndona andä ka atä rä rä mimi vita ya matajiri cingiri yangi hata saa ici njakura. That's a great Kenyan. Ati hata saa ici njakura tondå ndå rä gä a kå rä a no itoka nä cio irarå a kå rä a ndå raga kå rä a nä tondå wä na kä o karega nä tondå ndå rä